Akĩaria kanitha-inĩ wa ACK Bahati Makandara kaunti ya Nairobi, mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩekinyirie kanitha-inĩ ũcio nĩguo kũnyitanĩra na atongoria hamwe na ashirika mwena ũcio. Lakini nataka niwaambie pongezi sana. Wakati nilipata mwaliko wa kuja hapa nilifurahi sana, kwa sababu nilijua, kwa sababu nilisoma kidogo. Mwenye kuniandikia aliniandikia safari yenu ya kufika hapa. William Ruto manyitanire na thirikari ya kaunti ya Nairobi nĩerĩire aikari a Bahati nĩmakũgunĩka na mũbango wa waki wa nyũmba cia raithi iria cigũkorwo ciĩ makĩria ma nyũmba 30,000 kũrĩa aikari mwena ũcio makũgunĩka na nyũmba 8,000. Pale Mukuru tunajenga nyumba 15,000. Ni mahali ambapo pako chini sana, lakini tulikubaliana ya kwamba safari hii Mungu ametueleza ya kwamba tuinue wale wako chini. Ndio tukasema bottom up. Sasa hiyo bottom up iko Mukuru, tutaileta hapa Bahati. Ona gũkĩrĩ ũguo nĩatarĩirie atĩ mũbango ũcio nĩũkũguna makĩria aikari harĩ kũmahe mawĩra thĩinĩ wa mĩako ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere mwena ũcio, ũndũ ũrĩa ũkũnyihia ciĩko cia ũici, ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia hamwe na njohi cia ibango makĩria kũrĩ mbeũ njĩthĩ. Nyumba katika taifa letu la Kenya, na malengo yetu katika ujenzi wa manyumba ni mambo manne ya muhimu. Ya kwanza ni nafasi yetu ya kupanga ajira ya vijana wa Kenya. Nikiongea na nyinyi saa hizi tuko na vijana 140,000 ambao wanafanya kazi katika program ya housing mahali pote tunazojenga hizi manyumba. Oho nĩerĩire aikari arĩa matarĩ na ũikaro nĩmakũheo ũikaro nĩ thirikari ĩndĩ meterere mũbango ũcio ũrĩke kuonania nyũmba icio nĩcikũmaguna na njĩra nene. Wanaishi mahali inaitwa slums. So tunataka kuhakikisha kwamba wale wanaishi katika sehemu zile tuwaondoe pale, tuwaweke katika manyumba mazuri ya estate na tuweze kusonga mbele zote kama Wakenya. Akĩaria ũhoro wĩgiĩ ũthii wa na mbere makĩria sekta-inĩ ya gĩthomo, William Ruto nĩaugĩte atĩ nĩmakuongerera thukuru cia sekondarĩ kaunti ya Nairobi kũrĩa bajeti ya ciringi bilioni 5 wa arutwo mathukuru-inĩ. Na tuko na shida kubwa ya watoto wa Nairobi kusoma. It is a very big concern to me as a parent. Tuko na watoto wengi hawana mahali ya kusoma. Na ndio nilisema already, and Aladwa, you know this, nimetoa pesa bilioni 1 ya kujenga additional classrooms Nairobi County. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV, ngĩetwo Kĩng'ori wa Gatundu.